Agitariria gitumi giake gia kunyita mbaru mwahu wa Azimio One Kenya, mutongoria wa nake Kenya augite ati Raila Odinga nionanitie wirutiri na wiheani wake gutetera na kuhuranira ihoto cia muingi atari na mwiyendo. Mutheo cia koretwo akiruira haki cia mu Kenya maisha make mothe. Ona twamugwithia na kura arugamaga okiraga akehura tiri agathio na mbere na ndu na wira. Augite hari bata wa mutongoria kugia na murugamo mwega ona thengia mihinga iri hagitungana nayo undu uria mutongoria wa ODM onanitie kwa ihinda iraya. Nine ndirathurire team na team ni Azimio. Azimio irakuretera mwiboko kana hope ate maundu no magirire na witikie maundu no magirire. Bendera twaturaga kiama kimwe twaturite tumwirite maundu ni makagirira. Andu aingi ni makuaga ngoro na makona kanuteta kuma thirikari-ini na ona matekwenda makamikiria kura. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa nake Kenya ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Nyahururu ũkirehe hamwe mũingĩ na ahũranĩri a iturwa itiganĩte cia kĩũteti na tigiti wa kĩama kĩu arĩa monanĩtie wĩrutĩri wa kũhũrĩra ndebe Raila Odinga na hĩndĩ o ĩyo makoria Martha Karua ambũrwo ta mũnini wa Raila. Nĩkĩo tũrahoya mũmũthurĩre andũ a Kenya makamũrũĩrĩre na marũgame na inyuĩ kũrĩa bunge na imani kubwa kwamba akiteuliwa na kuwa deputy president wa nchi hii awe akiwa mwanamke wa kwanza tangu tulipopata uhuru kushikilia cheo hicho. Naamini kwamba changamoto kubwa ambayo imewakumba watu wa Laikipia ya maji, ukosefu wa maji, itatatuliwa. Atekũingĩra ndereti-inĩ ĩyo ya mũnini wa Raila, Karua ũrĩa wĩranĩire kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga ahinyĩrĩirie bata wa Kenya kũnyita mbaru rĩtana rĩa ciama nyingĩ cia kĩũteti, akiuga no njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia democracy ya bũrũri. Mũcemanio ũhũthĩkĩte kũhinyĩrĩria a Kenya gũthũrima atongoria arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani na oho kũiga thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.